Okay. Mureli wa Fanothi wa Thayo TV ngatho nyingi muno makiria na gucagura gutirorera mĩaraho ya muthenya wa umuthi na turendwo akenu muno ni gucoka giikaro giki mahinda o mangi na tugakena muno ni undu waku woka nigetha tuku update ni tondu ni tuigite ni tugucoka mucii uyu mucii tuokite na tugika uria mukuririkana twekire na riu ningi ni tucokete tugiuka kurikiriria maundu tweranire na ndirehoka maundu mothe mutuika ma kwagirira tondu Ngai witu ni muhokeku. Koguo njokie ngatho muno makiria kundu gwitagwo Murang'a County, kundu gwitagwo Kiharu na ndina nyina wa tata Elizabeth. Tata kana mamu wa tondu mumenya riu urugamireire position ici wi tata ithatu tondu riu nginya wi cucu karia kanini. Okay, koguo wi mami wi tata na wi cucu wa mother na mundu gwitwo David Modia, Elizabeth Wanjiku na cucu wa Mary Muthoni, na cucu wa Terina Muthoni. Andu Ngai eko no muko muriganirwo guku nikuo turerigite ciumia ta ithatu uguo hetuku tucoke immediately actually na Friday twaima guku Wednesday. Unfortunately tukigwa mere uru tukena undu ucio wa gutiria no riu tutitiritie ringi ni tondu ihinda nirekinyite. Ngai niwe wendaga ihinda riri rikorwo riri umuthi na tugacokia ngatho muno makiria twari turehe ng'ombe turehe nguku na turehe kindu gigwitwo itanda na mikondoro na nduve nigetha mucio tutige at least wi mucio mutheuku na muthenya wa umuthi ni twagikinyia guku ndirero nguku ciike no ciukite ndira hope mundu ucio ni hihi ahota gutukorera angia gutukorera Tony Francis wa kuku nijo ni mumui aikia gutukorera ti uhoro. I believe ni agukorwa gikinya na akirehe nguku ni tunguku ni hari turaciakeire ng'ombe no yo tutari turona tumiethe tereke ngwire andu aria mendagia ng'ombe ngwici no matwethe riu tutuete moko na iguru tondu gucaria ng'ombe ti kundu kuhuthu na riu ni ungiona njoete moko na he ingi nyuma kuona na guku mugoco ng'ombe mugoco piu wona nginya guku ati radio ngiri 75 mugoco oyo na ngikuruka haha ri no kugwa ngikinya ha na ona ngiharoro gwe hathimire yuge handi ikuruka icokire koguo ri
Nikio tutakina ng'ombe muthenya wa muthi na indo icio ingĩ ciothe tweranĩire twena cio. Ng'ombe onekana ona no tũgwĩka twĩrwo nĩ tũkwenda nginya tuone harĩa rĩrĩ harĩa gũkorwo ĩgĩakĩrwo tondũ ngũkũ nĩ tũramenyera harĩa cirakĩrwo na irakĩrwo na tondũ igũka ciĩ cage-inĩ yacio ndĩreciria rĩu maũndũ mena nginya irio cia ngũkũ nĩ iroka koguo maũndũ nĩ megũkũhũthĩra na nĩ irekagia matumbĩ wega mũno. Ciarĩa ciahũna ũrĩonaga matumbĩ o daily. Wanyita ũhoro ũcio? Koguo rĩrĩa tũingĩre gũkũ nĩgetha tũkĩonie andũ wethe gũkũ nĩkuo twĩkagĩra video itũ harĩa rũgongo no rĩu gũkũ nĩkuo mũciĩ. So karibuni sana nĩgetha mũkĩona mũciĩ maitũ tongoria. Tũthiĩ gũkũ nĩkuo mũciĩ na ũtũrĩa ndakũmenyithie nĩ atĩ nĩ hĩndĩ itanda iraturũrwo. Okay, kĩrĩa wĩra gĩkĩ nĩkĩo kĩrahurũkio wĩra thutha wa gũtungata kwa ihinda ĩtanyihĩire mĩaka igana. Ũkahaha maitũ gĩkĩ gĩtanda tũrenda gũkĩhurũkia wĩra gĩtungatĩte mĩaka igana. Miaka kenjuge ni kuma 20. Miaka 20. Kuma mĩaka 20. Gĩtanda gĩkĩ kĩranda gũtigithio wĩra ũmũthĩ kĩhurũke. Ona ng'ombe ĩrĩa gũka no thĩarĩrwo mũkondoro ĩkomage ho ĩkĩigua noga mũno. Kĩambe kĩhurũke mĩaka 20 ti mĩaka mĩhũthũ. Nĩgĩacuma na twakĩrehe quality njega haha nĩgetha andũ arĩa makomagĩra mekũigua difference nene mũno makĩria. Nĩguo maitũ? Nĩguo. Koguo twakĩrehe tũhurũkĩire indo iria irabatara kuma na nja no ciume nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo space. Indo iria cigũbatara kuma na nja tondũ itanda ici ikĩingĩrio tuĩke cioherwo thĩinĩ. Indo iria irabatara kuma na nja no ciume na nĩgetha at least tũkorwo na nafasi njega ya kũiga indo ici ciraingĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na thank you mũno kũrĩ andũ arĩa manjarĩirie in regards to ũndũ ũyũ tũreka mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩmũcokerie ngatho nyingĩ mũno makĩria. Rĩu rĩ rĩrĩa tũthiĩ haha nĩgetha ũka karehe haha eta hapa tiga gũthiĩ ihenya ũhatũkĩte gĩtiho arakomagĩra. Gatambũrũkie atĩrĩrĩ kena rũkũngũ reke ngũire. Bas rĩu nĩ ũrakoma haha ahiũka ihenya tatarĩ wei. Ũcio nĩguo mũkondoro ũrĩa ũrakomagĩrwo. Ndĩrenda muone hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩ gũcenjia mũtũrĩre wa andũ kana hĩndĩ woi toto pole magongo hapa. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ gũcenjia mũtũrĩre wa mũndũ ta imagine wathiĩ kũmweheria gĩtanda-inĩ ta gĩkĩ na wathiĩ kũmweheria mũkondoro-inĩ. Mũkondoro nĩ ndiũ wa inji cigana? Ũkomeirwo ihinda mũkondoro ikarĩte hau mĩaka igana? No 20. Ngai onaguo no 20? Tondũ wa hĩndĩ ĩmwe na gĩtanda kĩu mũkondoro ũkomeirwo mĩaka 20? Njiarwa na njiarwa andũ makahikania makagĩa ciana igoka igakomaho cikaneneha ikahikania. No Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo turn around na koguo Ngai nĩ mwĩhokeku. Koguo wĩra tũrutĩte wĩkĩrĩ haha ĩno nĩyo mĩkondo ĩrĩa mũgũkorwo mũkĩhũthĩra ĩtagwo high density. Wanamĩigua? High density. Na gũtirĩ gĩtanda gĩtarĩ na mũkondoro wakĩo. Gũtirĩ atĩ gũcenjanagia mũkondoro atĩ mwakoma nginya thaa thita atĩ ũyũ ũngĩ agoka agakoma ho. Nĩguo kuona mwĩroreri rĩenda imagine ona ũcio no mũkondoro ũrakomagĩrwo o mũciĩ ũyũ. Koguo arĩa mahũthĩkĩte gũtigĩrĩra atĩ family ĩno nĩ yacenjerio mũtũrĩre maruta harĩa. Ndendo imagine harĩa waruta family ĩno wamĩruta harĩa thĩinĩ wa mũkondoro ũrĩa wamĩrehe. Nona nĩ iroka na pieces. Mũkondoro iroka na pieces. Koguo nĩguo ĩrakomagĩrwo pieces. Ngũcia nĩ ũkũrora wone hau.
hau neho producer kuhiriria mwone wega hau neho mwamaruta koguo mundu wothe ukoretwo akirehe support kana agituma support yake thiini wa muci uyu hau neho mwaruta andu aya koguo tugacokeria Ngai ngatho riu turamu update nigetha mumenye ni tuoka nigetha muthenya uyu gituike wa kirathimo kuri nginya inyuĩ mwahuthikite so ino ni wikondera 1 2 3 4 5 tondu twina ndeka igiri na gitanda kia mam so itanda ni ici kia mam ni kio giki ona riu rikomagira mahogani mahogani riu gutire burunga muringi hena ici cina ciroka kunyitithanio na ici double decker na miariro nayo ĩ haha nacio nduve nĩcio ici iria mũrĩkomagira andũ ona maicana macembe rĩu ndũkũhihinywo rĩngĩ maitũ rĩu ndũkũhihinywo rĩngĩ kũhihinya na mũtũrĩre that is it keji iria ciroka na Francis wa kuku na ciroka kũigwo haha thĩinĩ ĩno nĩyo nyũmba ĩrĩa ĩrakirwo ya ngũkũ nyũmba ya ngũkũ rĩ tũrendaga shade tondu already ngũkũ icio nĩ ciakĩirwo ciroka na cage nyamũ tũreta cage nĩ njakĩre no nĩ ũndũ wa security yacio cage ĩyo gũka igwo haha wona yaigwo haha haha rĩu no hekĩrwo mesh wire wanyita hekĩrwo mesh wire nigetha cage ĩyo ĩkoragwo ĩna security koguo hegwĩkĩrwo mũrango na ka mesh wire nĩ ũndũ wa ũtheri koguo nĩ ũrĩtiga wakanyĩra nĩ ũrĩtiga wakanyĩra haha we ũgĩthiĩ mĩhang'o yaku watiga waciĩkĩrĩra irio koguo na mũndũ angĩoka acũthĩrie mesh wire-inĩ ndangĩhota kũruta haha tondũ gwĩkĩrwo mesh wire ĩrĩa strong karĩa kaceke na ĩrĩa strong koguo nyamũ gũtirĩ mũndũ ũngĩintabia nayo na haha hekĩrwo mũrango wĩ haha already mũrango wĩ hau koguo harĩa harekĩrwo mesh wire mũrango wĩ hau nayo cage ĩyo ĩkũigwo harĩa no ndaihuo nayo rĩenda rĩrĩ producer no amonia ici ino ici nĩ itanda icio double decker na mĩarĩro ciothe ohia cio ndĩrenda moke kujeni sasa ogai inyuĩ ti kuo ti video nĩ muoya rĩu mwambĩrĩrie kuoha no kũhetũkai kaĩ worire kwanyu atĩ no tũkuoneka video-inĩ kweri ndũgakora mũndũ witũ nĩ kwĩhitha hithirio gĩkamũraga kana ũmera ndũrĩ wĩra tũmĩkĩo tũtũmaga kĩndũ haya ndĩrahopu kũu nĩ kũrĩku no cio no inamanirie amenyerere ĩyo nĩ kĩmba thitima kana nĩ amaroha ina tujetiga maji haya good haya watoto watoke kabisa watoke nje tafadhali ciana ciume nja nani Elizabeth okay haya kige haya can I start by na nĩ nditũ mahoga nĩ ndĩitherũ maitũ enda ũke ũnyoni harĩa ng'ombe ĩrakĩrwo unakula chapo unasikia aje ni tamu kabisa turugite utanipea ana mama matigathi matarite utanipea nipe chapo usiweke hapo haya oka sitware kule maito kiugo kwa ndagä kä rwo kiugo ndagä gatä haha ngĩenje njũrĩ haha ũguo ngũka ĩno yenje njũrĩ ĩyenje njũ gĩtokĩaramia ũguo gĩcokacokie na harĩa thutha hanini ngũka ĩno yenje njũ kĩararamio gĩkĩrwo ikĩngĩ njega very strong icoke ihũrĩrwo wega koguo henje njũ gũcianga nĩkĩo ng'ombe tũtarĩ tũrona ng'ombe tũthiĩ tũraka ũndũ wa Ngai ndũrĩ kĩrĩa ndũrĩ Kenya nĩguo nĩguo koguo nĩ hekwenjenjwo nĩguo andũ menjenje macoke rĩu gĩakwo wega gwethwo ikĩngĩ kũhũrĩrwo wega gĩkorwo gĩ kĩndũ farm na mabati no mabati manjĩkĩrĩte magwetherera ta monie producer mabati maya me gũkũ mabati magwetherera
Bas koguo ng'ombe igwakirwo haha. Haha henjenjwo extend ikirio mabati mega na ikingi very strong ati ng'ombe icio tingikia nigetha maundu macio mathire kumenya namo. Koguo riu uhoro wa ng'ombe ri ndamenya ni ukurora wega. Mahuti woigire wi sawa? Mahuti ndi sawa. Ndi sawa to gwa kuhanda ndi nakuo. Na gwa kugura ndingiaga. Okay. Good. Gwiciria hatiri undu ungi. Nguko tutikomuone tondu cie njira ciukite. Unyitirire ta. Oh, okay. Ndio gutwara mayo. So nguko wewe mtoto. Kura tamu. Aya. Sawa. Aya. Ndĩreciria producer ũngĩnjĩtĩkĩria no tũrĩkĩrie ũhoro ũcio hau tondũ indo ciothe ngwĩciria nĩ ciroima nacio cingĩre thĩinĩ. Ngũkũ nacio ciĩ njĩra ciũkĩte na kĩnji nĩcio tũkorwo tũgĩkuonia baadaye, no rĩu nginyagia na hau ũguo nĩguo maũndũ maikaire. Thengiũ mũno, ngatho nyingĩ mũno kũrĩ arĩa mahũthĩkĩte kũheana support, ona ũrĩa werutĩire kũgũra indo ici ciothe, itanda ciothe, mikondoro na indo iria ingĩ. Nĩ mũndũ ũmwe werutĩire na arĩa angĩ magĩkĩ participate thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte ta cukuru na maũndũ marĩa mothe twabataire. Koguo ndĩmũcokerie ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu. Ngai witũ mũrathime mũno. Thengiũ mũno akina Regina David, akina Tere Nyakanyaka, akina Anne Gĩcaga, akina Anne Gĩthĩnji, akina S Jones, akina Rose Waithera, Sarah Njogona, Magi WW, asanteni sana. Rĩu reke cingĩrio nĩgetha cithiĩ ciohwo. Cithiĩ ciohwo, hena andũ a kũruta wĩra ũcio. Koguo na mũmenyere itiga gũkĩhutio. Good. So tũkũrĩkĩria hau maitũ ũkuga atĩa? Niĩ mwĩroreri wa barothi wa thayũ, niĩ nĩ ngatho nyingĩ ndĩracokia ngiuga nĩ thengiũ kũrĩ wĩrutĩri ũguo mwĩrutĩire, na njuge ngatho nyingĩ kuma kũrĩ Karen ona kũrĩ Karen na Reverend na Susan. Reverend ni sister ya Karen. Ewa Jenny. Jenny na Karen na Reverend na Susan. Njuge nĩ ngatho nyingĩ kũrĩ ndĩracokia nĩ tondũ wĩra wothe nĩo marutĩte, ona gũka kũingĩria gũtũma mũkinye gũkũ, ona eroreri makorwo makĩrutĩra gũteithia ciana ici na mũciĩ kũnyitĩrĩra. Njuge nĩ ngatho nyingĩ mũno ingĩcokia, na ndiũ ũndũ ingiuga tiga Ngai njuge amũrathime na amwĩke wega. Na njuge tu Ngai tu angĩromũrora na ritho rĩa tha, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũĩkĩkaga ũtarĩ na gĩtũmi. Na nĩ he handũ ingĩenda kwaria ngĩarĩrĩria my sister, onake nĩ ngiuga nĩ angĩririkanwo nĩ tondũ nake kũhinga wĩra wake ona kwĩrutĩra gwake na gũka gũkũ gũkorwo agĩka ũrĩa ekĩte. Nĩ agĩkoretwo akiumagara kwĩmathĩra, ona agĩkoretwo agĩthi tũmĩhang'o twake. Ũguo nĩ ngiuga tu angĩririkanwo na no njokie ngatho, na njuge Ngai amũrathime na amwĩke wega, na wĩra ũcio mũrutaga na mĩrimũ ĩyo ĩroka ĩhotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũciĩ mwĩ karibu, mũigue mũiganĩrĩte mũciĩ ũyũ. Okay. Haya, oka. Jen, kuja utoe mic. Wapi Jen? Jen. Tutolee mic. Leta. Haya, kuja. Salimia watu na waambie shule kuko aje. Habari zenu watu wa Farodhi TV. Naitwa Elizabeth. Naendelea vizuri na masomo yangu. Na nashukuru sana kwa upendo wenu na uwezo wenu kwa kunisaidia nirudi shule na vilivyo mmefanya. May God bless all of you. Shule kuko aje? Shule kuko poa. By the way, unajua hatujaonana kutoka uingie shule. Mama somo inakupeleka aje? Inanipeleka poa. Tuambie tu kweli. Umeanza ku get kitu? Nini inakukalia kidogo? Ni subject gani inakupeleka mbio?
Chenye ni chemistry. Chemistry. Ile ya protons. Hiyo staki. Ya titration. Mmefika kwa titration? Bado. Very good. Lakini ngangana tu, si bora ulitikia kurudi form 2. Kwa hivyo kila kitu itakuwa sawa, si ndio? Ngangana tu, si mtoto bado mama na mhando vizuri. Gana mtoto hata anafagia. Huyu ni mtoto mkubwa, hebu tuonyeshe producer. Huyu ni mtoto mkubwa by the way. Mtu alikuwa anazuia uende shule. Mtu anafagia. Huyu mtu anajua kujipanga. Ona. Nataka umwangalie vizuri. Huyu ni mtu ako na mpango. Angalia. Ona. Angalia. Nataka uone vizuri. Huyu ni mtu anajua kujipanga. Anyway, haya, tusalimie. Uko alike kuoka na Githweli? Kiswahili. Sawa, tuende kazi. Watu wa Farodhi TV nimewasalimia sana. Kama mimi jina yangu naitwa David Mundia. Mundia, na nimefurahia sana kwa sababu niliitisha vitu na nimeona zimekuja. Uliitisha vitu na umeona zimekuja. Unasikia aje? Poa. Manze ulikuwa unalalia pale? Kwa hivyo ulikuwa unafinywa na mbao? Kama ndio maana unaenda kama unainama. Haide. So, unataka kuambia aje? Nataka kuwarudishia shukrani sana sababu niko nalalia mattress imeraruka. Sasa hii mimi nitalalia mpya. Mpya. Na duvet. Na uko unafua duvet. Ndio sikuamini. Sawa? Uko unafua duvet ikae vizuri. Ama tukuletea black? Hapana. Good, sasa. Thank you so much. Tudie kui our sister mother. Udumo inyuothe Elizabeth, mother na Modia. Yes. Ninarudisha shukrani kwa watu wa Farodhi. Kwa majina naitwa? Foleni. Kwa majina yangu naitwa Mother Mugure. Nimewasalimia watu wananiona kwa Farodhi TV. Nashukuru kwa sababu umetufanyia. Tadi sina mengi ya kusema wala palipote mnaenda, Mungu awabariki, mlindwe. Bas, mlindwe. Mlindwe. Kiswahili sanifu, mlindwe. Anyway, thank you muno makiria. So, ndiye no ndonguongerera. Reke amarikie kuoha indo ici nake Francis Wakuku akorwo akinya tuige kinji guku. Mayai ni kesho. Hata ona no ukora ireketie cie njira. Nyamu icio ni ndana. Unaweza stukia hizo kuku by the time zifike nitakuwa zishataga mayai na hatuwezi enda nayo. Hiyo mayai bado ni yenu, mpe hii. Sawa sawa? Kwa hivyo omba tu Mungu by the time zifika zikuwa zimetaga. Kwanza tukule mayai, si ndio? Lakini usifinyilia hapa. Kwanza huyu usimfinyilie. Sasa unajua masomo inampeleka mbio, mnampea mayai mingi. Sawa sawa? Alafu na ngwashe nile munyaka. Yukali ya ngwashe muno. Sawa. So good, thank you so much. Mugie na mahida mega, mbarikiwe sana na wapenda sana. Thank you. Ndio wa Guka wa Fly 64, thank you. Na rege othe meruteirio nduyo. Handu-ini haria othe nginya matarendaga kugwetwo tukiruta wira uyu, Ngai witũ mũrathime muno makiria na muonekanire. Ni ndie kigo ona kimwe nguongerera. Asanteni sana. Bye bye.